hizo ni za kufinya. Ana ikifunguliwa ikuwe mbili. Uthi uyu ni twanyita njohi ya mihirega mingi na njohi icio ciothe ri ciri guku mbai-ini ici citu na njohi icio urio twanyita umuthi na indo iria ciothe twanyita muthenya wa umuthi ni cia uigana wa milioni 10 guthi na iguru na ona ti mbeca muno ta uria ireka andu aitu ngumuria atiriri andu a Kenya na andu itura riri reke tunyitanire ithuothe nigetha tuhote kuhurana na njohi ino twanyita ethano ni iria ithondekaga njohi ici na twanyita lita 260 na lita 260 no mathondeke njohi nyingi muno tondu kuringana na tuigua aria mathondekaga njohi ici ona yahurwo cindano njohi michuba-ini iyo iguthondeka diramu nyingi muno koguo mundu toyo ari haha itura-ini riri na ni ndiroria machifu aitu ni ndiramera ti matuikege machifu wa guthiurukaga na kuu ni machifu wa kurora andu aitu tondu akorwo itura riaku uri chifu na ririra njohi te no irendio we no tukumenyana nawe tondu andu tutingitikira makui